Maro wa maya dali ni makutima mudu gini dawa. Yagoro eno yakwa eni na irio. Yagoro eno newe. Leke kunyiti ogeni dheine wa tafari ya mugabo wa murimi. Jataki miti wa agitau. Umuthi deri mudha dheine wa kaunte ya kudugogo ituo Kiabu. Sub-kaunte le tile muru. Haha hadu hegu ituo Riala Ridge. Na kukule kegwira maudu ni moto sana. Todo huku wali kia kuigira. Dheine wa mbuku udoe we kuigwe witaku Evergreen. Uthuraga na liera liega. Una wagu ushia liera. Ni kariera kega ni uria guthakarite na to uguo tuguko tukiraniriera murimi njaba uria tuguita muthenya omuthi Ezekiel na Ezekiel augite ekurima urimi uria witagwo mixed farming niguo tugaga atiriri akuritie tuboga haha itunguru haha brokoli haha nyamu cia China haha yani ndongura ni ngurani na to uguo ona greenhouse ri no akoretwa cigite guku ehi niki na kina kia kuritie thini wa mugundo uyu na hihi thafari yake urimi ri yambiririe ku ni undu wa mana mangi maingi tutietida China karara leke tuingire ku tumenya atiriri ye ni dawa ya ngoro eno yake ye ni na irio icia kuragia tia ni undu wa mamangi ndi guku ri twaririe kerero turere tuno rimi niguo no tugacoka tugoka tukeingira theini wa giabanie giaba githoma ii ngikira theini wa wira niguo my brothers no mabiri wira wa supply okay tugicoka ruda ni ndani ngiuka ngirizain tugitugira theini wa mugunda tukiona handu akugira indo kuria rimi ari angi na ni urakorana na challenge si hana hana hari ari niguo reke twirimire tuhote gwika ati twitwarira ni wa rizain watiga wira urari ku wa mweri tariu ni ndatiga wira ni ndathie kurima andu amarakurorera ni njwe mararigu ai ndige wira we ni ngarime ai mundu angitiga wira athie karime ni ukutiga thoni nda utigire ngikoro ngirora haria turathie kurora na haria turorete to with my brother start national tukiuge ni tukikorogo nao my two brothers etakwa Mr. John Mungai na Charles Kimani tukiuka tukinyita na tukiuga riu we wiro ni witu kwandikwo ni gukoragwo na maundu maria utangikohongi utangikorwo ukihota kuruta me maku no woka wairutira wira waku kwirutira wira waku perfectly no hote kuruta wira ungituma ukorwo ugithii na mbere riu kiu nikio twarorire na tukiona riu no tunyitane tukorwo tugithii na mbere na turogorwo tukiroreria njira iria ikoretwo o ta uria ndakwira twambiriirie na supply yes no supply wathiaga ugakora murimi ni arakwenderia kindu no rucio ugithii gukora nikiendeirio mundu ungi riu mundu uria urasupplyira mugakorwo na challenge nene muno tondu no wetereire kindu kiu na ni agecoka akiaga riu tukiona riu no mwaka tuingire migunda-ini tuhote gwika ati kwirutira indo citu tuge supplyira he migunda tugurite he migunda turicite na twaris migunda iyo ni twambirie kwambia kuingira tondu ni variety iria twa supply ni variety nyingi tukiingira na variety icio thiini wa migunda twina indo ta broccoli twina cauliflower twina indo cietagwa long chili twina bullet chili twina leeks twina local cucumber english cucumber we have tomatoes nitukorwo na kindu gitagwa terere we have spinach we have inge cietagwa palk yes he inge cietagwa fenugreek kana mithi Aka juga ne variety ta do ginyage ke indo akiona ne white onion. Ige ke ne white onion. Iri ndo akiona ne lettuce ci haria. Yes. Ru tu na indo variety nyinge over 20 products. Iri atukora otoke produce. Gwakinya ni uhoro wigi kugayania mugunda wanyu icuje. Hi muhayanetie atia mugunda. Mugunda tukora otukega ne na blocks. Tushita blocks. Okay. Na blocks yesi tukora si 70 by 120. Na hege skoro si 70 by 90. Blocks isho nisho skoro tukihoya ni ugu tuganagia ni undu wa mai makoro handu ho ni harako ho kingira mai kuringana uri ki mimere wa igana hedia mimera e mingi ni tugikoro tukimenyihia to 70 by 90 feet
Noru hede ya eminini tokoro tokekira 70 by 120 tarone drip irrigation. We ka crop rotation. Hihi tukumikate twagirwo kumika na njireriko. Crop rotation yokagira ni undu wa mirimu ya gukathini wa tiri soil borne diseases. Rune tugikoragwo tukieheria kindu kiria kiagirwo gukorwo ki block weno next season kana next ihanda riria ringi tugukorwo tugiuka tukorwo tugicenjania according to different family. Taru liki leek onion degikorwo e family imwe na broccoli kana cauliflower ruhe kiria tukorwo tukiruta kindu ta broccoli haria twaruta broccoli tukorwo tugicokia ki another different family. Yes. That is maybe you can bring nyukurehe kindu ta white onion nyukurehe red onion no rehe leeks tandu icio ni cia family iriku family imwe ruhe gakora handu hau kurwana ni ndu ihinya na ni ukuhota gwika ati uthingata tiri guthondeka tiri niguo ukihanda kindu kigigitikana koro ki affected inyu muthia kugira ku mbegu cia guka kuhanda kana ni inyu mwikuragiria mwitagira tuta ona ithu twambitie na kugira mbegu different places ori uni tukoretwo ithu tugikuriria mbegu citu tukagura mbegu kuma gwi kambuni tugoka tugekuriria tukerizira iria cirenda kuhandirwo thini wa pallet tukahandira thini wa pallet iria cirenda kuhandirwo nja tukahandira nja na nituonete umithio tandu cost ne kunyihanyihia cost iria ungikorwo ugispend thini wa mbegu iyo gukorwo ukirizirwo ni mundu ungi na hindi urerizira utari wamenya uhoro wa kwirizira seeds ni ugukoranaga na percentage ya germination igakorwo i very low no ungikorwo ungihota gukorwo wina umenyo wa uria ungihota gukontrol uhoro ucio na nikio tukite tuka introduce uhoro wa pallet na kuhanda na tiri witagwo wa cockpit ucio niguo tuhuthagira it's a imported soil iria ngikorwo igikuria ati no ukurie kindu kiu haha no thio kihande kwi different soil kana kundu kungi na gikorwo gigikura ruu uguo niguo tuoire na tukihota gukorwo tukicontrol nginya maai maria urahota gwikira thiini wa urahota gwitiriria nigetha kanyamu kau gagikuraga gukura ke between 90 to 100% na inyu ni muthimagirwo tiri kamugia muhandite tiri no muhaka ukorwo ugithimirwo na ti ati ukorwo ugithimirwo rimwe na ukorwo ukieherera ni wagirwo gukorwo ugithimirwo kaingi gwa kaingi every after 6 months ni wagirwo gukorwo ugita andu aya ataramu aguka gwika sampling magoka magaguthimira na magakuhe magacokio na magakwa device niki wagirwo gukorwo ukihanda handu hau tukiingira ni nyonire wanyonia wanjira uyu ni thumu kimithi naguo ni muhu ta tutaririe muhu uyu na thumu uyu ri hihi ukoragwo giteithia atia thairia urakorwo ukihanda ukihariria mugunda waku niguo hande hindi iyo niguo wagirwo gukorwo ugici apply ukoya wina either no ukorwo ugikira mitaro no ukorwo ugithondeka seed beds ta ici kana no ukorwo ugikira thiini wa marima wagirwo guka wa wita ukautukania ugacoka ukahanda ndio ni thumu iyo thumu utukanite na kiria ugacoka ugoka ukaurugucania ukahanda mumera waku hau riu hikindi iyo kindu giaku gigukura gi strong gitaguthumburwo ni mathina gitagukorwo na mathina tandu kirauma gi strong na nikiahota gukorwo gigikia miiri wega niguo gikura gi kindu kiega na riria twauga nituguita thumu uyu ri tukuita na njira iriku andu ni mamenyerete kuhanda indo na thumu uyu ungi wa ng'ombe hindi yauma ona utari uroma makaoya magathii makahanda naguo thumu ucio ucokaga hindi iria wahanda kindu giaku no gutinuka gitinagio ni undu wina acidity nyingi ni gutinuka gitinukaga ukona nyamu ciaku urahandite cia 100% watigira na 40% niguo of which ru urimi waku ugakorwo ukiurira no ithu ni tuhotaga gukorwo tukigira thumu witu thiini wa kuria wa weru ukahota guka ugiita mugunda na thumu ucio umwe ni acid ni ukoretwo ikiehera ni extractite koguo kiria arahandirira hau ri thumu ucio wiri ndigukorwo ugibindi ki mumera na mumera ucio ugakorwo ugiukira wikinde very strong na ugakorwo ugithi na mbere uria kwagiriire ta turingithanie ukuria wa urimi wa drip line na urimi utari wa drip line uko uhana ati wa mbere drip line ni cost effective tandu hindi iria wekira drips icio ri andu a gwitiriria maai labor yaku ri irari nene yukaga ikahutha igakorwo i thi no hindi iria uraitagiriria kindu giaku maai handu urari kwoyaga andu eri kana atatu hindi iria wina drips urari kwoya o mundu wa guka gucenjia ona ndari hau e wira-ini uriku
ewira inyoge wira wake arauma hau akarora mathaa make akona ni after an hour kana 45 minutes agoka akahinga hau akahingurira haria hangi tondu hatire handu block tutekirite gate valve ya kuhinga na kuregulate maaĩ uria kumagirwo gukorwo makihe indo iria ciothe ndio no urakuria gukuri ni indo cigubatara maaĩ maingi uhotaga atia gutigirira ati thĩinĩ wa mwaka maaĩ maku nĩ wahota gũkorwo wĩna supply enough ya maaĩ na ndũnakorwo atĩ he hĩndĩ waga maaĩ ũrĩa twĩkĩte twenjete maaĩ thĩinĩ wa tũthima tũthima tũkunũkaga na thĩ koguo maaĩ mau rĩ makorwo me throughout maaĩ mau matikorwo tũkanja tũkenja tarĩ ndamu thĩinĩ wa tũthima tũu rĩu maaĩ mau matũrĩte makunũkĩte hau nĩo tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria rĩ nĩ ngwenda gũkorwo ningĩ tũgĩtaũkwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ wa nĩarĩkia gũkorwo nĩ ahanda ĩhihi mwena wĩgiĩ mũmenyereri wa mĩmera ĩno rĩ kana ũmenyereri wa mĩgũnda ĩno rĩ kana kĩrĩa gĩothe akũrĩtie gũkũ rĩ ũkoragwo ũhana atĩa ona ningĩ nĩ tũkwenda kwenjenjera maingĩ kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtaaramu nĩwe twĩtaga thuku wa nyagũthiĩ atwĩre mathĩna marĩa makoragwo makĩgomera arĩmi rĩrĩa marakorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo mixed farming ndũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũracoka thutha kahinda hatarĩ coho